Ndakoire murata na muthikiriria wa rwiga roma na mwathani agocio kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe nigetha tuthie na mbere kwaraniria kumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira rwiga rwa mana tukirora uria Ngai abaragia ciana ciake kuhitukira ũtungata elevation through service. Gũtungatĩra Ngai rĩ kwĩna bata matuko maria tũratura kana nĩ kwabatikirwo nĩ mahinda. Kahinda karia andu marahenio left right and center na hunjia ingĩ nĩ mambĩrĩirie mawĩra ma kũhunjia ta biashara na mone morĩte makagania nĩ biashara hũraga. Gũtungatĩra Ngai kwĩna bata. Hena bata ũrĩkũ ũhunjie kana wĩre andũ ũhoro wĩgiĩ Ngai, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mareka ũguo no korwo motive ciao ikĩrĩ tofauti. Ndarikana Paulo ejera akĩigua andũ marogomia kiugo na mahunjagia nĩ ũndũ wa nda ciao, mahunjagia nĩ ũndũ wa mbeca. Kiugo amwe mahunjagia ona nĩndarikana no arika rwĩmbo rũu. Amwe mahunjagia na ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega na warĩ angĩ wendani, amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩria, ĩndĩ macio mothe Jesu no ahunjagia. Paulo akiuga irrespective of the motive aragoca Ngai tondũ Jesu no arahunjia. No rĩu rĩ tũreuria atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ gũtungatĩra Ngai matuko marĩa tũratũra kwĩna bata. Is it still relevant that serving God pays? Nĩ kũrĩ dada wanjũririe ũguo hĩndĩ ĩmwe na maithori. Does serving God amount to anything? Nĩ ũrĩa mũtũrĩre wake wathigithĩtio akarigwo kana gũtungatĩra Ngai no gũteithagia. No niĩ ndĩ haha ngwĩre serving God is still relevant in our days. Kwĩna bata na no wega gũtungatĩra Ngai matuko marĩa tũratura. Na mũthenya wa ira nĩ tũronire twĩtĩtwo nĩgetha tũtungate, call to service. Jesu athurire arutwo ake 12 nĩgetha mamũtungate. Ũmũthĩ ndĩra tuonete Ngai nĩ atũhete gifts ngũrani nĩgetha tũmũtungate. Nĩ kũrĩ gift Ngai aheanĩte. Wahonoka nĩ kũrĩ gift Ngai akũheaga. No rĩu rĩ ndũkĩmenya gift ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Kana ndũkĩmenya ũkaheo rĩkũ rĩrĩa ũrahonoka. Ũhonokaga ũkaheo. Maandĩko matũrathiĩ kũrĩa Efeso 4:11, Ephesians 4 from verse 11. Ũcio nĩwe ũrĩa wathurire andũ amwe na akĩmathura nĩgetha matuĩke atũmwo, angĩ matuĩke anabii, angĩ matuĩke ahunjia, na arĩa angĩ matuĩke arĩithi a ngoro cia andũ ona arutani, nĩguo aharĩrĩrie andũ a Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungata nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya. Turona ũrĩa Ngai aheanire iheo ngũrani nĩgetha andũ matungate. Na rĩu tũkorwo we ona ndũrĩ wamenya wĩ mũheo kĩheo, rĩu tũkorwo aheirwo gift na ndũramenya waheirwo gift ĩrĩkũ. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jesu nĩ aheanĩte kana Ngai nĩ aheanĩte iheo ngũrani. Nĩ kũrĩa metagwo apostles, nĩ kũrĩa metagwo prophets, nĩ kũrĩa metagwo evangelists, nĩ kũrĩa metagwo pastors, nĩ kũrĩa metagwo teachers. Acio othe nĩ andũ Ngai aheanĩte thĩinĩ wa nyũmba yake. Na reke ngwĩre ona we hena wĩra Ngai akũhete nĩgetha ũrute. You are not an exception. Ngai ndaheire arĩa special we agĩgũtigwo ũtarĩ na kĩndũ. Mũndũ wothe ũhonoketio nĩ mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ahetwo kĩheo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, agĩrĩirwo nĩ kũrutithia wĩra. Indo achao cimahunjagia nĩ kũrĩ andũ aingĩ Ngai athurĩte in his own way nĩgetha matungate. Nĩ kũrĩ mahetwo gift ya encouragement, nĩ kũrĩ mahetwo gift ya gũteithĩrĩria andũ arĩa angĩ, nĩ kũrĩ mahetwo gift ya kũrũgama na andũ arĩa angĩ. All those are gifts Ngai aheanĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Weri gift yaku ũmĩhũthagĩra atĩa? Marikana rũgano rwa taranda Matthew 25, aheanire taranda, kũrĩ maheirwo 10, ũngĩ akĩheo 5, ũngĩ akĩheo 2. The question is, taranda ciothe tihananaga ta magego ma njaũ nĩguo njiguaga. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, kau gaku kanini waheirwo rĩ ũrakahũthĩra atĩa? You have been gifted. Ũrahũthĩra taranda yaku atĩa? Ngai aheanire iheo nĩgetha tũtungatage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa ndĩ down, tokorwo my brother na my sister nĩ ũhetwo gift ya kũnjarĩria na nĩgetha nduĩke lifted up.
toko ni hetu gift ya counseling, toko ni hetu gift ya kuona maundu uyu uri arathie ni ekura. That is a gift. No gathi ukariria mundu ucio ni gift iri kuhetwo ni Ngai. No ngimihũthĩra atia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nigetha ũteithie kanitha wa Kristo. Ni uhetwo kiheo. Lesson number 2 ya muthenya wa umuthi, you have been gifted for service. Kiheo kiria uhetwo ni Ngai ni kiriku, no ngikihũthĩra atia nigetha ũgocithie Ngai. Tuhoe. Tũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwarĩria no gĩtũririkanaga ũtwĩtĩte tũgũtungate. No mũthenya watura nĩ ũtũhete iheo nigetha tũgũtungate. Na iria twagũtungata Mwathani nĩ ũtwambaragia. No hoere my brother na my sister thĩinĩ wa ũtungata wao na thĩinĩ wa wĩra ũrĩa marutaga ũngĩmahingũra maitho nigetha mone ũrĩa ũmetĩte nigetha magũtungate. Mone ũrĩa ũmetĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nigetha mahũthĩre iheo iria mahete magũtungate. Mwathani tũteithie tũgĩtungata mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũkorwo nĩwe tũratungata. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũrathime mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, famĩlĩ-inĩ itũ, namba citũ na maũndũ marĩa mothe tũrakwĩhokera. Mwathani utuĩke wa gũtũrathima na gũtwĩka wega. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Gifted for service. Ngai atũhete iheo nigetha tũmũtungate. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa comments ciaku. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtake time ũkanjĩra kaũndũ, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Rĩrĩa wa share message ĩno brother na my sister ĩtuĩkaga kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Na reke ngwĩre God will also bless you. Nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Wĩ kĩrathimo nĩ kwendete ũgĩe na mũthenya ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Asante sana. Rathimo nĩ Ngai.